atia riria makinya hau nikio ndagitari agitutariria o kahora tondu ngwira ha niho twako tugithomithia maundu no mbere ndaya kumenyithia ati we no ukorwo imotani waku wa ciringi 300 ona kana bona thia ciringi 10,000 mbeca hitanite nawe bata ni ugerie munyaka wakwa thini wa paybill ya 137171 account ni mwikire kiugo Kameme na wikire ciringi ciaku 99 na nigu negerie ciringi 300,000 kana ciringi 10,000 ta bona thikugo you never know geria munyaka waku nie mware wang'ethe kina ndagika itari haraihu ukongi kuhurira gunegeria cekeri ciaku nawe we wina kia giaku kana mugunda wi handu prime na wina itanya ria gwaka riu ndukae kugia na stress ringi ati mbeca ikumaku tondu Fina International Groups ni marakuhe ni marakuhe 100% financing ugaka nyumba igathira ati mekuruta ndururu yothe rirabatarania nigetha nyumba yaku yakuna ithire. Fina imekaga joint ventures magawakira utekuruta onaki magacoka mukagaya na rent ya percentage ya 30 to 70% kinyagia mbeca cia wikarikia kwiriha na joint venture no ni ya ihinda ritakiritie miaka 16. Fina yakagira andu manyumba handu oho the ngima bata ni ukorwo na mugunda waku kana kiaya giaku ki handu prime na gikoro ki legit ati wina maratathi makio wina title ciaku wina gibande giaku wina KRA pin na indo icio irabatarania na ki handu very prime na ni makoragwo manyitanire na igithia kana investors kuma mabũrũri ma nanja ta UAE, Asia na kuria kungi na ni makoragwo na professionals ataramu ta quantity surveyors, architects, structural engineers, electrical, mechanical na cio othe ni Fina International Groups na no makinyire kugerera namba cio cia thimu ni 0720 000 076 0720 000 076 kana 0729 236 333 0729 236 333 kana macerere wabici-ini ciao Laxcon House gorofa ya keri mwena wa barabara ya Limuru kuri Limuru Road haria Parklands no manyite ho Fina International Group na ihinda ni riega riu ria kunegeria muhotani cekeri ciake na akionekana tugukorwo tugikimunegereria no mbere ndaya ndigikorwo ngikirora mawoni maku kana ngikorwo ngikirora kuria mwena wa Kameme TV Kenya aria manyitanire na ithwe mundu gwitwo Kariuki ugakioneka kaiga wikwo muno makiria na masiko yo nayo wiko na scholar waji kuna Isaac Derito kaiga Derito kuma gatito Nyeri show ni njega muno makiria ni twira cokandirira timu wanyu no tukiambe tunageni muhotani witetagwo Douglas Chege mbeca ciake ciringi 300 kugerera kuria kwa 137171 na account Kameme na ciringi ni 99 na ni Chege na bake yakirigia na 698 na niwe gandiki munegeria mbeca ciake Chege we mwega Douglas. Yes. We mwega? Muno. Ni Chege kuma ku? Ine mwana thi. Ateko? Thika kuhana atia? Kunoka. No burai? Nekie wikaga ku Thika? Kunoka kunini. Tu biashara? All right. No akigeria munyaka waku? Na ndero ni wehota na ciringi 200 rucini rwa umuthi. Wow. Yes. Eni. All right, ni gatho muno Chege no kigena muthenya mwega. God bless you. Na kiumia kiega no kirathimo. Asante shoni mundu ugitwo Chege no akiuga ekuria mwena wa Thika na gikorwo ikihotana ciringi 300 twathi na mbere na gukorwo tukiaria uhoro wa andu akuru na muno makiria kumarora kumathambia kumenja njuiri by the way ni munyona gikinene handwara cia moko na maguru ni onaga ni nenehire na matiri hota gwitinya kuguo ni kumarora 360 yes. In fact nareke njuge na ona maundu magitwima gukuhitukiaria ona kumagira hiyo na nguo cia thiini tondu nona no maracenjia you know na no na matihota kwikira maundu mangi ningi tukirona uria mabũrũri mathiĩte na mbere ni gukoragwo na elderly care programs mabũrũri ma nanja maria makoragwo makirora andu aya guku gwitu ni hota turakinya hau no kuri andu marageria kuri institution irageria kuiga homes icio na kiria kiothe marageria gwika ni gukorora this 360 degree uguo ugate ni ukirio no amurenga ndwara no amurora ku ka kwina turonda no oka no amuthambia no amwaka maguta na uririkane mundu no ndo akona tuthina twa nerves tugire ni kindu giothe kirakura no akona turua taraigwo
koguo hingo ramweka maundu ma niro ramumoya ukiguaga akwira hau ahuti hau ni waratura nire ungihota kumwelewa wega rĩrĩa wa introduce ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo home care hihi tuonaga tarĩ kũmate tũramate na wanaigua ndereti ĩyo tuga tũtingĩhota tũtirenda kũmũtwara kũu no nĩ tũrona atĩ gũkorwo wĩ caregiver nĩ wĩra full time nonsizi nĩ kwĩragwo atĩ watwara mũndũ mũkũrũ home for the elderly nĩ kũmũte wa mũte no angĩkorwo mũtikũhota gũthondeka a program ya mũndũ ũrĩa ũkoragwo harĩa kũmũrora mũndũ ũcio mũkũrũ hingo ciothe na mĩthenya yothe kaba mũtware mũndũ ũyũ harĩ kĩ those elderly homes tondũ kũu nĩahota kũrorwo nĩ akũ make sure nĩ arĩire nĩ makũ make sure nĩ akomire wega ndawa ciake nĩ makũmũhe gũkĩra tũmũtiganĩrie arĩ wiki atĩ tũrĩũkaga kũmũrora wikendi tũtingĩhota kũmarora no of course magĩtwarwo irio njega ti iria andũ marahũrwo ti iria andũ marahũrwo ningĩ reke tuge gũtirĩ rĩrĩ gĩthĩnjĩro gĩtaga thakame koguo among homes those homes of the elder nĩ kũrĩ mwena hao kũigua twĩna tũmaũndũ no tũtikuga nĩ ciothe njũru nĩguo koguo mũngĩhota mũngĩremwo nĩ kũmũrorera mũciĩ nĩ advisable at least twareke those homes for the elderly and nonsense ũngĩrora even the number of elderly people through time nĩ increase na tukirora currently irero at 12.5% of the population and by 2030 we look at a point igakorwo 15 to 20% ni undu wa the quality of life iria rahanika harĩ middle age koguo maisha nĩ maragira koguo andu makona maisha maraihu na ikoragwo niguo kũrathiĩ ndigwĩciria mĩaka ĩgĩthianga ũguo nĩ tũkũhota kũrora andũ aitũ akũrũ me mĩciĩ-inĩ na ĩkorwo tũtikũhota kũmakora me mĩciĩ-inĩ nĩ hĩndĩ rĩu tũkwanjia those home based care na twanjie mĩciĩ yake ya andũ acio akũrũ na kwanjia interact na accept nĩ part of care nĩguo ti mũndũ twate nĩguo koguo ona home based koguo no mwetho na mũndũ trained ona mũngĩkĩremwo hihi na magĩcenjanagia nĩ ona kwĩ andũ makona wa mũthenya na hihi wa hwaĩ-inĩ wa ũtukũ mũgetha mũndũ trained ũrĩa ũrĩũkaga kũmũrora gatinda nake akorwo nĩ ũguo marĩcenjanagia ũgagĩũka ũcio wa ũtukũ nake akarara nake na magakorwo rĩu mena tũrekondi twega ũrĩa mũndũ ũyũ atinda nĩ arĩire thaa cigana ũna arĩa akĩna nĩ athire kahinda tondũ twaigua tũmaũndũ tũrĩa tũrarora nĩ tũmaũndũ tũrĩa ithuĩ twĩkaga kawaida tũmaũndũ tũu nĩtuo tũrauga nĩ tũmĩrimũ harĩ andũ akũrũ koguo nĩ tũgũikara tũkĩroraga maũndũ macio twari ũhoro wa ngwĩciria hihi kĩrĩa gĩtũmaga andũ metigĩre kana tuge nĩ tũrate mũndũ nĩ kwaga gũthiĩ kũmũrora tondũ loneliness nĩ kĩndũ kĩũru angĩkorwo niĩ nawe nĩ tũiguaga twĩ lonely ũngĩikara wĩ wika na rĩmwe nyonaga weekend ũngĩaga kuma thikũ igĩrĩ na ndwarĩtie na mũndũ ũkaigua hatirathiĩ wega na rĩu tũkiuga ũguo rĩu wecirie ũhoro ũcio wa mũndũ ũcio mũkũrũ agĩkorwo we ũkĩnina mũthenya mũgima ũtarĩtie na mũndũ nĩ ũraigua harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega nginya hakuhĩ wanjie kwĩyarĩria nĩho tuga andũ aya korwo nĩ makinyire nĩ mareyarĩria no nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũramũ engage na conversation no ũngĩthiĩ harĩa mwarie nake o kahora nĩ ũgũtiga meciria make meka atĩ maikara wega koguo harĩ kũmarora nĩ tũkwendwo tũmarore often koguo to mbeca cika ona gũkorwo ho na harĩ kũmarora gũkũ nonsense ti favor tũrameka reke tũtuĩke very factual about it ti favor tũrameka andũ aya rĩu tũranjia kuga andũ akũrũ no mararĩ aciari aitũ nĩo matũrera nĩo matũhea mai nĩo maeka atĩa maũndũ macio tũrauga tũmekĩre nĩo marĩ mbere gũtwĩkĩra koguo ti favor tũrameka nĩ responsibility itũ ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka tũtikamĩrore atĩ niĩ ndĩmũroraga nĩ ndũmaga mbeca aca mũndũ ũcio no amũtũmĩra mbeca no ũkorwo ndĩ na bata wa mbeca bio na itirabatarania mũno kĩndũ kĩrĩa ĩna bata nakĩo nĩtuge ona nĩ ndawa kũbati no akĩmũtũmĩra mbeca no mbeca icio itinakinya nduka ya ndawa atethia gũre ndawa no ũngĩthiĩ ũmũgũre ndawa ũthiĩ ũrore ũrĩa aranyua kĩ mũikaranie nĩ a better na rĩu nĩ ũtuga nĩ ũrarora mũndũ ũcio mũkũrũ koguo in our society na tũkiuge mwena witũ wa kĩrĩma tũtiũĩ gũtiganĩria andũ akũrũ no reke tũmĩ-adapt tũmĩtue atĩ nĩ tũramarora wega na tũtraiga quality of life arĩkĩ ĩrĩ njega tondũ andũ aya nĩ gems kana nĩ thahabu citũ rĩrĩa tũikarĩte nao nĩguo koguo nĩ wega at least ona ũgĩtũmaga mbia ũgathiĩ ũgetwara rĩmwe kana mũgakĩgayana gĩko mũkĩrĩ aingĩ
na hi tarimwe kaingi ni nyonaga ni ndu wa angikome haraihu na ni wabata kuruta wira nimo ni tumarehaga guku na Nairobi kana kuria guothe mundu ari nigetha makarorerwo hakuhi no ndara rimwe ni mara struggle tondu mundu gutire mugunda Nairobi gutire migunda ndokira rucini one ng'ombe ni apartments riu naho hau hathiaga atia niho tugire hali the psychological aspects. Yes. Mundu ni amenyerete gukira agathi akona kagombe gake agokira akona gakuku gake agathi akona mugunda wake riria twamurehe ha Nairobi na tukona twamuiga wega muno ri ni tweka kindu gitagwo psychological interference na ni akugia tumite culture shock. Yeah. Leke tumite kind of culture shock tondu haria ukirire aigua ng'ombe ikirira inyu mwokera inyuothe ni mwagitengera ni mwathie ni mwamutiga nyumba gorofa-ini kundu gutari nginya na nguku kana kanyau irathie naku na mubutiga na muiritu wa wira uria utari mwariria muthenya mugima kana ndu yo na rugeri araria koguo mundu ni okinya handu akona kaba ingi ikarite kuria gwakwa ngithie ngari na ng'ombe kana ngari na nguku tondu hau maisha ni marathie naki nyambere wega niho tugire hari kieno haria tukugaga mwishi no mwaka turore niki gikenagia mundu uyu niki kiga meciria make mari na thayu aikonu gwikara haria ng'ombe-ini reke tumuigio hau tumurorere hau na niguo ikareke akiona kuri undu areka athie hari kiria ng'ombe mahuti kana athie arora mugunda uria ikaire ni akuigua kingoro yake yakena niguo na hiyo na tukigo wa mobility kaingire nyona he athuri ni mendete guthie kambi makamenya uria guikaire no harimwe ni turona ni undu wa meciria teke ni moraga ugo ikora igire ni athie kambi no ndaroneka he bata hi mundu akorwo agagitwarana nake uguo ni athuri ni mendete they are social beings. Yes. Men are social beings na tukiuga me social beings ni mendaga uguo gwikara magithiaga magicokaga na ha turuga ati mundu ni athire ni eriganirwo ni orari tugire maundu maya matihanikaga no muthi ni maundu mokaga o kahora koguo o ha muraria ni uramenya mundu ni anjitie kiriganiro no kuona mundu ni anjirire ni athie riri ni athie kahinda handu ha guthie kahinda athie mwena ungi koguo kamenya hingo iyo ri angithie nginya nja ya kihingo ri niguo guguthie na riria turakinya hau ri hari mobility no ni akwenda mundu ramwa company agateka walk nake na tondu riu ndagwithie kuria githia riu tukiuge ati brought icio ri giteka walk nake ya 15 minutes coka o mugiteretaga niguo igue ki mwiri ni wahinguka niguo kuguo ona he bata gukorwo agikoni kuhota guthie atembeyo na agikoni kuhota guthie ni atembeyo na ni gukoragwo nginya na andu metagwo physiotherapist maikara makimamoyaga mwiri niguo thakame igicere wega na maigue mwiri ni wakuhinguka niguo na gunda twa tigo korwo he ngiukaga na mirimu ta ntona ni kuragia na cancer ni igakorwo ni terminal illness that haria kinyete riu ni together last stages na hau ni kuri difference ya ritagwo ate ni ritwa riradigana ni kuri home ya kumarora na ni kuri kuria riu ni urarorwo tu thiku cia palliative care. Yes, palliative care. Hari mirimu ino yothe tugire ri ni turarora tukona hari tukiuge riu ni cancer niki mirimu ino ni roka gutugumira haha ukuru-ini no ko mirimu na kunyitia at middle age ni urathie ki progressaga ugikinya ukuru-ini ni rio hena thina ucio tukiari horo no ndo wohoro ta cancer kuri aria marathondekerwo mathifitari ni undu wa chemo na radiotherapy no kuri acio makinyire riu end of life palliative care. Yes. Thirikari na mathifitari mandu kibinafsi ni mathondekete palliative centers iria andu marathie magashughulikirwo niguo mundu akona dignity ya end of life itari na ruo tondu kiria turageria kweheria hari thiku icio cia mwisho niki ni ruo tondu ni ruo ratuma mundu ikare atari na thayu ni tukwenda to differentiate those palliative centers na home for the elderly icio ni indo igire tofauti. Okay. Palliative centers ni arwaru ya cancer na ko ni akuru kana ti akuru ona mundu with anyone no ekore palliative care hari mirimu ino ya cancer end stage niguo tweherie ruo mundu akorwo akiona end of life with dignity na ino home for the elderly ino tuga ni ukuru na ni kurora maundu mokuru
na tukauga okorwo nduturaga ni kurwa riu turuo tu tunini twareho ni tumirimu turia tukaga ukuru-ini ndona guka rimwe nginya ni uri mare mogo ni nginya gwithwa tumaundu very simple by the way tugakorwo ona taruka ingina ni ndu wa gwitirania muno na understand hakinya ni movement ukona shirt ni irataruka na hauthu kuo ni tumaundu ria we ungenda gwikirwo no we no matirahota kwikira na riu uguo urauga ati ko mundu ni agwitirania kinya handu shati ni rataruka ri ni undu wa kulin ngothi iri rungu wa shati iyo ri already hakwi guthondeka kironda na nginya gwitirania ko tumishita pressure sores ati oikarete thi uguo gitinda oikarete thi uguo muthenya mugima nonsizi gwikinya hwaini ni ukorwo giturwo ni ngothi na ni thondeka nginya to blister imai gatwika ironda koguo mundu tondarahota gwikara agiukiraga agithiaga akigaruraga ni akwenda ikare akiroragwo aiko ni gukirio ukamukiria karugama aiko ni kumugarura ukamugarura kuri aria meragwo ati ni maumio maigu hauja niguo mote kariwa ndukumuiga riwa-ini umutige riwa-ini arorete mwena umwe muthenya wothe ni ukwenda ugaikara thutha ndagika 20 ukamugarura niguo ndagathondeke ki nyamu icio twitaga pressure sores na at the same time niguo ndagakorwo ki thakame ri negire ki na clots hari miaka ino mari thakame rathie kahora mikiha-ini koguo any slowing ya thakame ni guthondeka to clots koguo no mwaka twika tukiroga mobility yo na wika tukimagaruraga na ku make sure matirathondeka turondo tutreta pressure sores niguo hari caregiving kana tondu ni correct of course dagitari na caregiver ni makoma makigira na makaniria ni mahite mari kuonaga hi andu magika some of the kana misconception yetu gufatara ku address hakinya ni kurora andu akuru misconception iria twina cio nyingi ni icio riu ukugwetete one mundu ati ni aregire dawa ni arega kuria guti mundu arathikiriria ndarenda atia icio nicio misconception iria twina cio nyingi muno na ciothe tucianjagia na pointing the blame on hari mundu uyu mukuru na tukaremwo kurora ithuĩ nĩkĩe tutareka tondu agĩkorwo nĩ arega dawa nĩ tũikarĩte thĩ tukamũtarĩria wega dawa ici kana tukamenya kana irameruka tondu no ko dawa ĩno akĩmeria nĩ araigua ruo mũno rĩu tũkwenda tumĩhũra hure ĩgĩtuĩke powder kana tukĩmĩkĩra tũmaĩ-inĩ akĩnyue ta maĩ nĩguo ĩkĩingĩre no rĩu ithuĩ tũrauga atĩ nĩ arega dawa na ti nĩ arega kũrĩa na no ũkorwo nĩ mũmero wĩna nginya tũronda ndarahota kũmeria koguo nĩ tũkwenda gũikara tutige kuga ni mararega tugerie ku understand niki niguo na tukirekereria ri hai athuri of course athuri magikunda kanyamu riria arari na uhoti wa gukorwa gitwara handu ni maremagirirwo na rimwe magakorwo hihi ni marabatara tuge njohi hakinya ni conversation niyo ya tondu na kirehe ngahi hamici afani arahota kumagara agakundekirira akunda no riwe mucie riu harigaga ni kureherwo kana guguthia atia hakinya ni njohi no kuru itinyitanite ketuge no emwe ni luxury na riu hatukwaragia horo wa mirimu ino ya ukuru ri luxury was not part of it nima ni uragithiaga no ugagikunda umweri ugagicoka no riu mweri ni uremereirwo riu kiria turenda kurora andu aya marakurora tutingimahe ningi wira guthia gukugirira njohi reke tumahe wira wa gukurora gu make sure ni uraria wega ni make sure dawa ciaku ni uranyua wega niguo gikorwo na ki na kahinda kau kanene tondu ningi ri tutingithondeka tugithukagia tondu ningi naguo mwiri miaka-ini yo ndigwicia wina hinya wa kurana na ki na njohi ino na toxins ici turekira mwiri-ini niguo na hi ni ndu wa mundu agire kwakiranirio kunaku ithuĩ twĩta Nairobi Outpatient GAF twĩ Koinange Street Kemu Hub in Nairobi in Mombasa twĩ Ambalal Building mezzanine floor as in care diagnostics in Nyali twĩ BP Plaza Umoja Road second floor as Cure for Life na mĩrimũ ĩno yothe tũkoragwo tũkĩarĩrĩria mathibitari macio maitũ mothe nĩ makoragwo makĩmĩrora kwa njĩra ya kũbacĩrĩra niguo nayo namba ya thimũ nĩ 0729 197 kana 0790 192 yes na of course tukirekeria ri ona madagitari no mathie muci kurorera mundu mukuru aiko ti murimu munene nonsense tukirekeria na twita Nairobi Outpatient neturajia program nene muno
ya home based care along Nairobi and its environs. Koguo nĩ tũkona gũgũthiĩ tũkĩroraga andũ akũrũ na arĩa angĩ maremereirwo mĩciĩ tũgatũma mandagĩtarĩ maitũ mĩciĩ. Ndarikana nginya makanitha nĩ makoragwo na gĩathĩ kĩa andũ akũrũ nĩ matwaragĩrwo gĩathĩ. O ũguo matwaragĩrwo nĩguo maũndũ rĩu mothe tũkwenda twĩke kanitha nĩ makoragwo mecirĩtie mũno ũhoro wa andũ akũrũ. Alright, nĩ ngatho mũno. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Neritu nĩ wakĩigua ngĩkorwo kĩrĩ na mũndũ na nĩ atũtarĩria ũkũrũ nĩ gũkiuma ha nĩ gũkĩrĩ na young old nĩ kũrĩ na gatagatĩ-inĩ nĩ gũkĩrĩ na arĩa makĩkũrĩte kabisa koguo nĩ wega angĩkorwo mũndũ ũcio ti mũkũrũ arĩa mũrwaru mũno agakĩrora gũkĩagĩrĩire na agaikara akĩroragwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa tũmathĩna tũu tũgĩkoragwo tũgĩũka twa mwĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ciĩko cia wendi mwega kana ũhoro wa wĩgiĩ charity na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩgĩteithĩrĩria hihi andũ matakĩrĩ na ũhoti mũno makĩria na tũkĩambe gũnegeria cekeri ciringi 500 kana 300 igera thĩinĩ wa paybill wĩkĩre 137171 account nĩ mwĩkĩre kiugo Kameme na wĩkĩre ciringi ciaku 99 na nĩ ngũkũnengereria ciringi 300 kana 500 nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. You never know kana nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra rũcinĩ rwa mũthĩ. Geria mũnyaka waku nĩ harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku ugekira paybill yo gakunengereria ciringi 300 ugagĩikara ukiri muhotani wa